MUHUNJIA EZEKIEL Odero wa kanitha wa New Life Prayer Center niagite na IGOTHA thutha wa igoti inene ria MOMBATHA gũteyanĩria IHOYA rĩrĩa araikitie igoti-inĩ rĩrĩ akienda ceceni yake ya TV na account ciake cia bengi ihingũrwo. Akirekereria itua rĩrĩ mũcirithania Olga Sewe augite ni kũrĩ na marũa kuma Communication Authority of Kenya maria mathĩte Pastor Ezekiel ekinye mbere ya rũhonge rũrũ niguo magĩe na mĩario mbere ya kũhingwo gwa ceceni ĩyo ya TV. No gũtirĩ ũndũ o wothe wa kuonania Pastor Ezekiel ni ekinyirie mbere ya rũhonge rũrũ mbere ya ceceni ĩno kũhingwo. Kanisa la Pastor Ezekiel halitafungwa tena wala kuingiliwa na taratibu zake. Kumbuka tulikuwa tumepata zile order za dharura ambazo zilikuwa ni temporal mpaka leo. Kwa hivyo leo mahakama imeidhinisha kwamba kanisa limefunguliwa. Oho ihoya ria Pastor Ezekiel ria kwenda kũhingũrirwo account ciake cia bengi nĩrĩteyanĩirio. Mũcirithania Sewe akiuga cira wa kũhingwo gwa account ici uri mbere wa igoti ria Milimani mwena wa Nairobi. Mũcirithania wa igoti rĩrĩ Judge Odero Sewe ateyanĩirie mahoya maya merĩ akiuga MUHUNJIA EZEKIEL Odero ndararũmĩrĩire kana ndarathingatithirie njĩra iria ciagĩrĩire. And prayer G, the rest of the petitioner's prayers in the notice of motion dated 3rd May 2023 fail and are hereby dismissed with no order as to costs. If the church is open, whatever we address in that church has not been blocked. It cannot be interfered with. And it's not different from what appears on TV. So they should just take the cue. As we have already complied, they have no reason to stop the transmission. It's the same thing. It's the same church. It's the same words. Nothing changes because it has gone on TV. Mawakiri a Odero maugite ni megũthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na igoti rĩa Milimani kũrĩa cira wa account cia Odero uri na oho gwikinyia rũhonge-inĩ rwa Communication Authority of Kenya niguo gũtigĩrĩra TV ya kanitha wa Odero ni yahingũrwo. Ule ambaye alitoa hakimu yule magistrate aliyotoa uamuzi ule makazi yake ni Milimani Law Court. Pale ndipo tutakapokwenda. We're going to the CIAKE to deal with that particular aspect. Rĩu kanitha wa Odero uri na wĩyathi wa gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yaguo o maabitha a ũthuthuria magĩthiaga na mbere na ũthuthuria wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya MOMBATHA, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.